Rũcinĩ rwa gatano thaa 3:30 barabara-inĩ nene ya kuma Thika gũthiĩ Keno niho mũtino ũyũ wonekete. Kũratuĩka kuona nyũmba-inĩ ĩyo ya kũiga mĩĩrĩ nĩ hagĩaga na mũhatĩkano mũnene wa ngari. Acakai amwe nĩ makĩraga mũkĩra ũyũ ũngĩ wa bara na kũiga ngari ho na gũkĩra magũrũ. Na ũguo nĩguo kũhanĩkire mũtino-inĩ ũyũ, atumia cierĩ arĩa kũratuĩka nĩ anyina ũmwe makĩgũthwo nĩ rori na ũmwe akua hau ũcio ũngĩ agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ ena nguraro njũru. Rori nĩ uma na mahĩtia tondũ ngari cikũrũgamĩte haha wega, atumia acio nĩ kũkĩra magũkĩraga barabara, erwo slow down lakini yakusikia mpaka melio mpaka mkono asimame, lakini sasa ametoka na nguvu kama ameingia. Sasa nimepata wa maadhi walikuwa shamaliza kuvuka barabara, akakuja kama amewagonda. Manyitanĩte arĩ anyina erĩ matuĩka nĩ magũthirwo handũ haha, na gĩko kĩrĩa tũrona kĩmwe nĩ atĩ mũtumia ũmwe nĩ ahurũka no ũcio ũngĩ nake tũtiũĩ ũhoro wake mũno. Na kuona kwanakorwo na mũhĩnga wa thĩgĩngĩ haha wa kũhakania mĩena erĩ ya bara no ũgĩcoka kũgũithio na kweherio nĩ andũ matoĩkaine. Aikari mwena ũyũ marenda hekĩrwo bara ya igũrũ ya magũrũ. Na ndĩmũikari wa gĩikaro gĩkĩ kĩa Makenzi, na nĩ harĩ na thĩna tondũ na rĩrĩa yakagu haha nĩ twarithagĩra Ngai tũkamũria yoka haha hagakorwo hena thĩna tondũ hatirĩ kĩwanja kĩrĩa kĩagĩrĩire, na nĩ hongĩte hagoka andũ mathĩna ta tũtũ. Ya thirikari kana ene mocarĩ ĩno nĩ wega makorwo na ihinda rĩa gwĩkĩra bridge handũ haha, tondũ handũ haha nĩ hakuhĩrĩirie andũ aingĩ mũno. Mekĩre bridge kana mekĩre bump na kũrĩa thutha kana na harĩa ũguo nĩgetha gũkorwo na ũhoro wa gũcebu mĩoyo. Mwĩrĩ wa mũtigairĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kago Thika. Rĩrĩ rori ĩrĩa ĩkuruhanire mũtino-inĩ ũyũ nayo ĩgĩkuo nĩ maabitha borithi. Ngiribotera Inooro TV kuma Kabati barabara-inĩ nene ya Thika gũthiĩ Keno, njĩtagwo Joseph Wachira.